Nĩ hĩndĩ ya kũrugũrio kwareria SGR itĩna rĩa kerĩ kereka-inĩ rĩa mbere mĩhang'o ĩrĩa gũtongoragio nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai Kenyatta. Waki wa reri ĩno ya SGR itĩna rĩa kerĩ wambĩrĩirie mwaka-inĩ wa 2017 kũrĩa igereire kaunti-inĩ inya iria nĩcio Nairobi, Kajiado, Nakuru na Narok, kũrĩa igũkorwo na ceceni inya Ongata Rongai, Ngong, Mai Mahiũ na Muthia Suswa, kũrĩa mũtongoria wa bũrũri ageire akiaragia na mũingĩ. Na nawaambia mimi roho yangu. Mimi unajua mimi nikiongea roho, mimi naongea roho yangu. Mimi sina lolote nataka. Mimi nataka kuona taifa letu na wananchi wetu tukisonga mbele. Mũtongoria wa bũrũri akiuga reri ĩno nĩ gũteithĩrĩria harĩ kũhingũra matũra ma kaunti ici iria kwa ihinda iraya cionekanĩte gũkorwo itiganĩirio, na ũguo nginyagia mĩeke ya biacara nĩ kũhingũka, o ũndũ ũmwe na kũnyihia mwatĩkano wa ngari barabara-inĩ amu mĩrigo ĩrĩkuagwo kũhũthĩra mũgithi. Nairobi ambaye sasa imekuwa mji mkuu sio tu wa Kenya lakini wa region yetu yote. Hii Nairobi hii miaka 150 iliyopita Nairobi hata haikuwa na nyumba kama ile, haikuwa na reli hii, haikuwa. Kweli ama sio kweli? Wenzetu nyinyi ndio mlikuwa mnalisha ng'ombe, na hata sasa jameni naziona kwa barabara za Nairobi, nasema wachana nini na hawa ndio wenyewe huko, wacha waendelee na mambo yao. Reri ĩno ya kuma Nairobi nginyagia Suswa nĩ mũbango-inĩ wa thirikari nene wa gwaka reri ya kĩrĩu kuma Mombasa nginyagia Naivasha, itemi nene arĩ kũhingũra matũra o hamwe na kũhũthia ũkui wa mĩrigo kuma gĩcukĩro-inĩ kĩa meri kĩa Mombasa. Handũ-inĩ ha Kameme TV metha-inĩ ya wonjoria, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.